Thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgomanĩte na ataaramu maũndũ-inĩ megiĩ mĩako na mĩgũnda nĩguo kũmamenyithia atĩ motungata mothe megiĩ ũkũria kumanagia mũthia-inĩ wa mweri wa kanana megũkorwo makĩheanwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. System ĩno ya mĩako kũrĩhĩra magoti ma mĩgũnda ĩrateithia gũtũma ũhoro ũcio wothe wĩkĩke na ihenya. Mũbango-inĩ ũyũ wakorwo nĩ ũrenda gwakwo ũrabatara o mũtaramu rũhonge-inĩ rũrũ kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ, gwĩkĩra maratathi maku na wamarĩhĩra, ndũkũbatara gũthiĩ wabici o yothe amu mekũrorwo na mahĩtũkio nĩ honge ciothe o haha mũtambo-inĩ. Mũndũ wothe ũrenda kũ develop Naikuru, rĩngĩ kũgayania mĩgũnda, maburoti, ahote kũingĩra mĩtambo-inĩ, athondeke account, ekĩre document ciothe irendekana, arĩhe either na M-Pesa kana through bengi. Naikuru tũtioyaga mbeca baribari. Kumania na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ eterere department ya lands ĩmũhe ĩmwĩtĩre approval permit. Mũbango ũyũ mwerũ nĩ ũkũhũthia mũtaratara wa kũhĩtũkĩrio maũndũ na hamwe na ũguo no ũgũteithia thirikari ya kauntĩ harĩ ũngania wa magoti. Harĩa hatarĩ na ũhoro wa andũ kũhusikana na approval ya document atĩ no nginya ũmenye mũndũ nĩgetha ũhĩtũkĩrio mwako waku, subdivision yaku, mĩtambo ĩno ĩrateithia kweheria corruption thĩinĩ wa approval systems. Ikinya rĩrĩ rĩa gwĩkĩra motungata mĩtambo-inĩ rĩratwarana na ũkinyanĩria wa kĩoneki kĩa Ngavana Susan Kihika gĩa kũhũthia maũndũ kũrĩ onjoria arĩa marenda kũigithia kauntĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.